Nikurari na gicanjama na kiundu gia Kîeha kirahanĩkĩire Kameme team mathiĩte shoja uria mathiaga mostly on Fridays, but they were heavily attacked. Undu utigite a Kenya na Mashabîki maremetwo kwitha marakara mao na magĩkũmithia arĩa marakorirwo maki-attack team ya Kameme, na aingĩ nĩ maratigirwo mena ciũria mũno makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie kĩũndũ gĩkĩ gũkorwo gĩkĩhanĩka, na a Kenya amwe nĩ meyumĩrĩte na gũkorwo magĩtarĩria what really happened. Ũũ arĩguo kũrahanĩkire, na gũkũ nĩ mwena wa Gilgil. Ngari ya Kameme ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo ĩ-stood rĩrĩa magĩthiĩte nja nĩ ĩrakorirwo ĩkĩ-attackwo na njĩra nene mũno. It was vandalized. Ĩratigwo ĩthũkangĩtio na icicio kũragwo hakuhĩ ciothe, na kũringana na the witnesses who are there nĩ maugĩte atĩ ngari ĩno nĩ gũkũnwo ĩrakũnirwo na mahiga, but it was not confirmed kana nĩ kũrarĩ na mũndũ thĩinĩ kana if any of the presenters was injured. Alicio ciũria a Kenya na Mashabîki maratigirwo makĩũria na makĩenda kũmenya mũno kana mũthoni wa Wakirumba kana ona Agatonye were they safe, was any of them hurt. No thutha ũcio tondũ nĩ maragĩkorirwo makĩmona studio-inĩ me marĩ agima marakorwo makĩmenya no one was hurt. Na kũringana na arĩa mageretie gũtarĩria what happened, amwe nĩ maũmbũrĩte atĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩrokire nĩ ũndũ wa mũtu wa kabagara, na angĩ magĩkiuga aca nĩ ũndũ wa mĩario ya Gatonye wa Mbũgua, na angĩ magĩkiuga nĩ haters a ceceni ya Kameme, na angĩ magĩkiuga nĩ andũ maratũmĩte gũkorwo magĩthararia show ya Kameme. So many explanations behind this incident, but no matter the case, a Kenya aingĩ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ mũno magĩkiuga there's no reason to justify what was done kana what happened to Kameme team. Tondu violence is never the answer. They could have sorted the issue peacefully, whatever it was. Na nĩ maugĩte nĩ ũndũ ũrarĩ na gĩconoko mũno. Mũco residents a Gilgil arĩa nĩo aingĩ maragĩkorwo maki-witness kĩũndũ gĩkĩ no nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ mũno, no magĩkena mũno kũmenya no one was hurt, no presenter was hurt. Ona nginya arĩa mararĩ hakuhĩ na rori ĩno ĩkĩ-attackwo, no one was hurt, no one has been reported to have been hurt during this incident. No nĩ ũndũ ũkĩrakarĩtie aingĩ mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.